Nĩ wa kuma Kangema kũrĩa kaunti ya Murang'a. Inoro tũthiaga kũndũ guothe, Murang'a, Kirinyaga, Naikuru, Kiambu, Nyĩrĩ, Embu, Meru, Mombatha, gũtirĩ kũndũ tũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri na nja wa bũrũri. Na angĩkorwo we nawe mũtumia na no wende gũka kwaria gũkũ, no kwaranĩria na ithuĩ na nĩ tũgũkũhe mweke ũcio wa gũka na kwaria. Hena njamba ya kuma kũrĩa kwanyu Kirinyaga kaunti etagwo Mũrage wa Kagio. Mũrage wa Kagio nĩ wa kuma itũra rĩa Kombo-inĩ. Ndikana ndarĩtamũka wega, itũra rĩtarĩ thitima na matũra marĩa mangĩ thĩinĩ wa Kirinyaga mena thitima, no Kombo-inĩ gũtirĩ thitima. Arenda kũmenya nĩkĩ kĩroragwo hĩndĩ ĩrĩa kĩgĩna gĩkũgaĩrwo ma locations kana matũra kwao matũra. Na by the way, Kirinyaga kũndũ gũtarĩ thitima mĩaka 53 kuma twagĩa na wĩyathi, maũndũ mangĩ no mamakie mũndũ. Rĩu thitima rĩ, kwanyu Murang'a ciĩkĩra pahali no gwĩkĩrwo irekĩrwo gwĩkĩte atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ndauga nĩ gũkũbatara gũthomithania ũhoro ũyũ wa devolution. Kwĩna thitima, kwĩna cia dona, kwĩna cia national na kwĩna cia county. Ĩĩ. Aya. Rĩu thitima icio rĩ, ithuĩ ta ithuĩ tũrĩ ta county rĩ, ithuĩ tũrahe priority business areas ta mataũni mothe. Nĩ ithuĩ tũrĩ nĩguo tugaga kwambe kũrĩtwo security issues ikarũmĩrĩrwo, na nĩkĩo ndĩraikara ngĩraga andũ devolution ti mĩaka 5 maũndũ pa na kũrĩ mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo nĩ thirikari, kũrĩ andũ mararora ũrĩa wĩra ũcio ũrarutwo, kũrĩ andũ mara approve kinya budget ĩyo, na ĩna percentage ya mĩcara, ĩna percentage ya wĩra ũrĩa ũkũrutwo, na ate percent ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩra atĩ nĩ mũraheo makĩria ya mũcara. Rĩu haha ũngĩrora ithabu rĩu ũrĩa rĩrekwo, thitima nĩ ndĩretĩkĩra nĩ gũthiĩ na mbere na nĩ gũkũra, no ndingĩhota gũkorwo ciĩkĩrĩtwo kila pahali. Nĩ irathiĩ ciĩkĩrĩtwo, na nĩ njũĩ thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta manyitanĩire na mũnini wake tiwe William Ruto, tondũ nĩ ndĩmendete na njũĩ nĩ manyendete na nĩ ndĩmatĩĩte mũno. Nĩ maruta wĩra mwega mũno wa kũrehe thitima, tondũ ũcio nĩ ũtheri matũra-inĩ. Thengio, thengio mũno. No gwitũ ti Murang'a. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ Nĩ nĩ Nyandarũa? Nĩ Nyandarũa. Na gwakwa nĩ Kiambu. Murang'a nĩ kwa arata akwa. Murang'a nĩ kwa arata. Ĩĩ. Nĩ nĩo Na tũkĩrigainie ndĩmendete nĩ mũno. tũmenyaga mũno ũrĩa maragĩka. Aye, thengio. Hena mũndũ ũretwo John Irũngũ Goko, nĩ wa kuma Dia Ũcio nĩ wa constituency. gwitũ, wa Wamũmenya? itũra rĩakwa. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ngũrie nĩkĩ kĩratũmire ica ikuhĩ governor oige atĩ development agenda ya Kirinyaga ĩrahĩngwo nĩ ma MCA kũhĩtũkĩra assembly, na we nĩwe speaker wa assembly. Ũthii wa na mbere wa kaunti ya Kirinyaga ũrahĩngĩcwo nĩ MCAs. Rĩu development agenda rĩ, na nĩ ngũgweteire hau kabere rĩ, na nĩho mũndũ agacikaga details, na nĩ eka wega nĩ gũkĩũria, tondũ nĩ agũgĩthererwo na akĩiganĩre. Development agenda rĩ, o ũguo ũraigua ũcio aretia thitima rĩ, rĩu athiĩte kwa MC wake akamwĩra, "Niĩ ndĩrenda thitima na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda." Ũrĩa ũngĩ arenda thoko, ũrĩa ũngĩ arenda talent academy yakwo, ũrĩa ũngĩ arenda thibitarĩ nĩyo arona yagĩrĩire, na wakinya thibitarĩ kũrĩ ũgũkwĩra ĩhĩ, kũrĩ makuga nĩ wodi, arĩa angĩ mauge nĩ mocarĩ. Koguo MC no kinya harmonize. Rĩu kĩũria kĩu kĩa development nĩ gũkwĩrĩire handũ heta harĩa hatũkwaragia ũhoro wa flagship na project cia wodi, onakorwo cirio in the county rĩ, MC angĩkĩaga kũrehe presentation ya maũndũ ma andũ gwake ũrĩa makiuga rĩ, na nĩ tũrakĩ appreciate onake governor rĩ, nĩ arona nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondeka referral ithe to waigua ngĩkwĩra kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuo. Rĩu haha hakoragwo na wĩra mũnene rĩrĩa speaker arathondeka budget, tondũ no kinya tũikare thĩ twĩtane executive na governor ũyũ akaria, akauga department yake ĩrĩa ũrenda, nake MCAs makauga mawoni mao, nake governor Kaheana agĩũka mawoni make. akarehe ciake cia flagship. Rĩu hakinye rĩu tokorwo nĩ ta indo ta basarĩ icio ciothe, rĩu akiuga development agenda nĩ maũndũ macio ũraigua rĩu ta rĩu ma referral ĩyo, tondũ arĩ na maũndũ nake rĩu marĩa andĩkĩte. No MCAs aingĩ a Kirinyaga matisapotaga governor, nĩguo? Rĩu thirikari ndĩngĩrũgama andũ matagũcapota, na reke ngĩkwĩre nĩ ũraigua ĩgĩtwo county government, nĩ moko merĩ maranĩrie, ũyũ arũĩre haki cia Wanjikũ nake gavana acithikĩrĩrie, macoke maiguanĩre tũgũthiĩ atĩa, na gũtirĩ budget ĩrĩ yake gũkorwo ĩ nyandĩke Kirinyaga. Irũngũ wa Goko agathiĩ na mbere na kuga micromanaging development in Kirinyaga has failed the county. Nĩ ũkorwo na ũhoro wa kũ micromanage maũndũ. Kũ micromanage nĩ ta Ti gũgĩtinda hau, gũtinda hau governor enda details kaũndũ gothe, ũndũ wothe nĩ Rĩu naguo nĩho hendaga gĩthomo nĩ gĩteithagia. Handũ ha Tondũ kũ delegate wĩra. Gĩthomo nĩ gĩteithagia na experience. Reke tũkiuge na experience, tondũ twĩ thirikari-inĩ ĩyo. Wakinya thirikari-inĩ, na ndamwĩra ndĩ wakiri, na hau nĩkĩo ũraigua rĩu ngwĩrire wakiri no kinya akaroragia accuracy and hatirĩ kũhe rĩu ndĩrĩ atĩ shortcut. Okorwo nĩ procurement law ĩrĩ ũrĩa iguaga ũrĩa process yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kinya kamĩtĩ-inĩ kinya ĩkarĩka. Rĩu okorwo we ndũngĩthura atĩ wĩcio ũkambia gwĩka ma quick fix, ĩrĩ ta rĩu ĩrĩtwo atĩ ona ndũngĩgũra second hand items, kũrĩ process iria ciraugwo ũguo, tondũ thirikari nĩ ĩroraga ĩkona kĩndũ kĩu second hand ĩkũrehe recipe ya maũndũ kĩ matarĩ mega, kaba rĩrĩa kĩgũrĩtwo gĩ kĩerũ gĩikare mĩaka 10 kana 20. Rĩu no kinya rĩu hau nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra mũtaratara, no kinya ũrũmĩrĩrwo na ũrarorwo thĩinĩ wa watho. Ĩĩ, rĩu rĩrĩa aigua maũndũ mau ngiuga marũmĩrĩrwo, nĩ njugaga marũmĩrĩrwo, na gavana nĩ oĩtwo nĩ mũndũ mũthomu atĩ watho ndũrĩ shortcut, koguo no kinya ũkũrũmĩrĩrwo, tondũ ũkĩrĩkia gwĩka maũndũ macio, controller of budget akoragwo hau, auditor akoragwo hau, EACC akoragwo hau, na mũndũ ũgwĩtwo Senate. Ũguo Onake nĩ apũrĩaga oversight role. Ũguo we nĩwe ugaga no nginya Nĩ njugaga Okorwo watho, niĩ ndĩ wakiri wakwa ũrũmagĩrĩrwo to the letter. Ndũngĩka atĩ hanini andũ Aca, aca. magateithĩka. Hatirĩ kĩchorochoro, na ona arĩa mathurĩte nĩ moĩ nĩ wacio MCA. Ĩ, na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ũkanyitĩrĩra Ndũngĩka biũ. kaũndũ ũguo. Aca, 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 gũtiagĩ ona weka ũguo no ũrĩkĩ ũgũkĩnyitwo. Hakĩrĩ mũndũ ũrarora rekondi ĩyo yothe ũrĩa wĩra warutwo. Na no wohwo. Controller of budget ambaga kinya kũ approve ũndũ ũrĩa ũrathiĩ gwĩkwo ũtekĩtwo. Nĩ wandĩkaga gakwĩra ĩno nĩ yauma igũrũ wa margin ĩrĩa twacainanĩire he vote head, maũndũ mau mothe. Rĩu rĩrĩa agagĩthurwo nĩ agakĩmenya no wega gũkĩ engage system wega nĩgetha ũgakorwo wĩna ũtheri wa ũrĩa wĩra ũraruta. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, mũini Joseph Kamaru. Nĩ ũrerorera tabarĩra na ndona ndũmĩrĩri yaku, nĩ tũkwaranĩria. Madam Anne Wangeci wa Gĩthĩnji, ndaigua uga nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa women rep wa kaunti ya Kirinyaga 2017. Rĩu Kamau wa Kang'ethe, nĩ wakĩigua ithuĩ tũrĩte ũhoro wa gũkorwo tũnyitanĩire ũhoro wa good governance na good governance, tondũ rĩu ndĩkĩrĩ harĩa ta speaker rĩ, ngaigua maũndũ marĩa maroka, mathĩna ma andũ, na nĩ ndĩmakuĩte na ũritũ, tondũ maũndũ mau maroka ũkaigua ũndũ wa ũndũ togwĩtwo andũ magwĩtwo young mothers, andũ magwĩtwo PWDs, andũ magwĩtwo atumia ndigwa, andũ magwĩtwo akũrũ, andũ magwĩtwo youth. Ngaigua maũndũ maingĩ, health, transport issues. Niĩ ũrĩa ngwĩrire, tondũ niĩ kĩrĩ na ithabu rĩa mbeca rĩothe ũrĩa rĩkagwo, ithe ti matigĩkĩtwo maita mana ndĩrĩ o hau ngĩiguaga ũrĩa kũracirwo. Speaker athikagĩrĩria maũndũ mothe na athomaga correspondence ciothe na athomaga bill icio ciothe. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ wa You Kĩrĩnyaga. read, you read to the letter. Nginya mbeca ciana rĩ. Ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ spokeswoman ũrĩa ũkauga ndũĩ rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ndarora ndĩreciririe atĩrĩrĩ, handũ haha kanya gaka rĩ, nĩ hakwenda rĩu mũndũ wa gũka kũrehe kĩndũ gĩtagwo rich debate. Ndakwĩra ndĩkĩrĩ wakiri mũke gũtiũkaga kwaria Gĩkũyũ kana gũka kũrĩ kinya language. Wakiri okaga akaria maũndũ accuracy na agoka na data na matrix, akauga haha hauana, haha hauana, rĩu kĩwango Wanjikũ ndoĩ kĩgĩna rĩu no ũkorwo na no ũkorwo ũkĩenda kũ represent andũ, no kũrĩa gũgakorwo kwĩna thĩna ya wĩra gũ present mathĩna marĩa me Kĩrĩnyaga. Reke ngĩkwĩre, rĩu niĩ ndamba ndamanyita ũguo ndĩ speaker wao, rĩu ngeciria rĩu niĩ rĩu ngĩmoya rĩ ũguo ndĩmamenyete, ngamenya harĩa harenda ona arĩa magũikara ona nĩ ndĩreciria ũndũ wa mbere mangĩthura rĩu ta woman rep, nĩ kwamba gũthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa kĩgĩna kĩrĩa tũheagwo, tondũ kaunti iria ciatarirwo igĩtwo ndongu rĩ, nĩ ciaheirwo tũbeca tũtaiganĩire. No nyende kũmenya, tondũ ta rĩu tũkĩrehete andũ aingĩ mũno thirikari mandĩkwo rĩ, gĩkĩ Nyaga, tondũ tũrĩ athomi nĩ wakĩigua namba nĩ ĩmwe. Rĩu nayo pay as you earn ĩyo kaĩtarakĩrwo nĩwanyita. Rĩu nithuĩ twĩyarĩrĩrie twambe tuongererwo kĩgĩna kĩrĩa tũreka atĩa tũraheo. Njoke nyume hau menye ũndũ wa mĩrimũ, tondũ mĩrimũ mbeca cia mĩrimũ nĩ ikoragwo irĩ kĩendekana, na ngarigwo atĩrĩrĩ, NHIF ĩno rĩ Ingĩpe atina nao ndĩ ta umanire puri wona nĩ magũka manyitirĩre, na nĩ ndaigua rĩu nĩ thiĩte wega mũno, nĩ ĩrarĩha maũndũ maingĩ maingĩ ma mĩrimũ ĩno ĩroka mĩnene. Ingĩnyitĩrĩra andũ a kaunti yakwa, ngerie rĩu gũtake that as an initiative rĩ, wona nĩ ndanyitĩrĩra mwena wa mĩrimũ, njoke rĩu njikare na yuthi twendanĩte mũno na yuthi a Kĩrĩnyaga, na nĩ ndĩmendete mũno na ndĩmakuĩte na ũritũ. Ngeciria yuthi acio rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ njikare nao thĩ ndĩ ta umanire pu, menye we nĩ ũkĩũĩ gatene hĩndĩ ĩrĩa kweragwo ya Nyayo rĩ, gũtiakĩrĩ indo ciothe nĩ gũkĩgũra tiga iria rĩarĩ rĩa tũhũ. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ matahotire kũgũra indo icio, nĩ tondũ ithuĩ tũthomete kinya rĩngĩ na rĩmwe nĩ hakinyaga nginya tũkahotherwo nĩ andũ nĩgetha ndigiri ici cia rũciũ onekane, na gĩthomo nĩ kĩndũ gĩkwendekana rĩ. Rĩu acio matahotire gũkinya form 1 rĩ, no aitũ ĩ, tondũ matigũka kũrorwo nĩ kaunti ingĩ, nĩ ithuĩ tũkũmarora ithuĩ atongoria. Rĩu niĩ ndĩrenda kuma thiĩ ndĩmabange. The connecting people with the system and to maripu ĩmagethe ũndũ ũyũ ũkĩte, tondũ kũrĩ na connection fact ĩrĩa ĩna gap. Rĩu ia Jesu ndamabanga rĩ, nĩ kũmenya kũrĩ marenda counseling, kũrĩ marenda mentorship, kũrĩ marenda transformation, kũrĩ a talent. Nyume hau njoe ningĩ a form 4, ndĩma categorize, we ũrenda wĩna interest ĩrĩkũ, menye Talent Academy nĩ tũraka hau thanju. Ingĩũrio rĩu to mũthĩ ĩno nĩ talent ĩrĩkũ ĩkũheo priority, nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩcokia rĩu ndĩ ta umanire. Thiĩ harĩa, reke ndĩkie Talent Academy ĩyo rĩ, nĩ kũmenya nĩ a marathiĩ hau. Ndarĩkia ũguo njoye university graduates, menye discipline iria mathomete, menye ũrĩa kũma connect with the national and county government. Na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ ndakwĩra atongoria othe na PS na CS na ndona arĩa me gũkũ na embassies, I have the access, nĩ ngwandĩka proposal na ndĩna capacity ya kũmĩ defend. Koguo nĩkĩo ndĩrona niĩ ndĩ ta umanire rĩ, ndĩna tũmaũndũ acio adigwo acio ndũraite nao kũu NCCK na makanitha-inĩ rĩ, mũno ngĩnyitanĩra na kanitha rĩ, nĩ gũteithia yuthi aya mahote gũkorwo makĩrũgama. Na ngona ũtũũro wa rũciũ nĩ wagĩrĩire. Na haha ha mathukuru nĩ tũgwetire tũgakorwo twĩ namba ĩmwe primary, secondary tũkaga namba ĩmwe, no ũndũ ũcio ti mwega. Rĩu nĩ ndĩrenda kũmenya, tondũ niĩ ngĩthomeire Kĩrĩnyaga ĩyo thukuru ici itagĩkagĩrwo iratũ rĩ, nĩkĩĩ gĩakĩrĩire kĩrĩa kĩngĩ? Rĩu niĩ njoke he kĩndũ project ĩtagwo mentorship. Mentorship project nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩa wathomagĩra, we wathomagĩra ku? Ndathomeire Kiambu na Naikuru. Kiambu. Ũrĩ wacoka kũu Kiambu nginya primary? Ĩ, nĩ ndĩramatũmĩire mbeca hĩndĩ ĩngĩ. Good. Rĩu nĩ Cia ndakena kũhaka mũno. Rangi. Ĩyo rĩu nĩyo tũreta mentorship. Mentorship umanire purĩ nĩ gũthiĩ thukuru icio, akora akoya andũ arĩa angĩmenya harĩa marĩ, magoka makanyitĩra ĩ kũnyita itemi. Ona ithuĩ tũgetagĩrĩrwo thirikari, tũkaugaga ona ithuĩ tũkeraharĩagĩra library ĩyo nĩ tũrĩmĩreheire mabuku. Kiambu boy, old boys, no mũkĩremwo nĩ kũgũra mabuku. Mũtingĩrema. Rĩu ona kwanyu mũthiĩ mwĩke ũguo, tondũ nĩguo gũkorwo ngĩka Kĩrĩnyaga kuma next year kĩndũ gĩtagwo mentorship program ya the old boys and girls of those schools. Andå gå cokia maitho na thutha. Ndĩna ciũria igĩrĩ tu ndĩrenda gũkũria nĩgetha nguohore, madam. Kĩũria kĩa mbere, nĩ njũĩ ũrarũgama na Jubilee na nĩ wagĩtarĩria maũndũ ma mwanya marĩa we wĩ namo ũkĩringithania na arĩa angĩ. Kũrĩ na andũ angĩ marakĩrũgama Kĩrĩnyaga, atumia, maracaria gĩtĩ kĩa gavana. Wĩ mwena ũrĩkũ wa atumia acio? Rĩu reke tuge, gwakinya nĩ ũtongoria rĩ, na nĩ njĩrega andũ, okorwo niĩ nĩ ngwenda gũteithia na ndũrĩ mũtongoria, no ũkũhe, no ũheo tenda ĩ, tondũ nayo no ũteithio. Okorwo wĩ mũbiacara, ũgetwo mũbiacara, ũgakĩheo tenda, tondũ ona nĩ ũkĩrĩ na specialization handũ haha. Reke ngwĩre, ithuĩ tũraigua rĩu nĩ twagairwo, tũkĩrwo rĩu nĩ mwĩ Kĩrĩnyaga, rĩu mwerwo mwetwo Kĩrĩnyaga rĩ, tondũ kĩrĩa kĩu nĩ ndorĩtio nginya nĩ andũ a Nation to Inoro, maroka kinya ofici yakwa kũnjũria atĩ gavana nũ ndĩramera inyuĩ. Rĩu gũka kũria data ici ũhoro wa gavana nĩ kũhĩtia mũno, tondũ ithuĩ tũtirũgagĩrĩra maũndũ, na nĩndamwĩra Kĩrĩnyaga tũrĩ andũ ataũkĩre nĩ maũndũ na andũ athomu. Ithuĩ wagĩrĩru wa Kĩrĩnyaga nĩguo most paramount, nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno. Ti ũhoro wa kana nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri. No rĩu haha hena Tũkũrora andũ a igũrũ, tũkũrora hena gĩthomo, Wĩ mwena ũrĩkũ? Tũkũrora kĩndũ kĩa gĩgwĩtwo integrity Ya mũndũ. Tũrore experience ya mũndũ, tũrore gĩthomo kĩa mũndũ, na twĩna capacity ya gwĩka ũguo. Integrity, experience. Integrity, experience, academics, how you have served previously. Rĩu twaiga indo icio ciaku na wendi wa andũ a Kĩrĩnyaga. Aya, tambe ũrũgame. Karũa na Waigũrũ nĩ wĩna maũndũ macio wagweta? Rĩu details rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrahingire, nĩ hĩndĩ ndĩrahingire ofici, ndĩramĩhingire last week. Rĩu ndĩ kĩndũ gĩtagwo recess mweri ũmwe. Ũgĩkinya January mweri 10, kĩũria kĩu no ngũcokerie raithi mũno, tondũ nĩ kwĩrire January wakirithĩtia 10. wakirithĩtia accuracy. Rĩu niĩ ndingĩenda kũrũgĩrĩra. Na ndĩna capacity ya kũmenya harĩa mũndũ integrity yake ĩkinyĩte, tondũ niĩ no kinya he Kĩrĩnyaga mwerekeo ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu niĩ ndĩmaige othe na ndĩraigua no mararegister by them. Hena angĩ anga Ndegwa, hena Wanjaũ, hena Gĩtarĩ Gacoki honorable, othe. Rĩu niĩ ngĩkĩũrio mwerekeo wakwa, nĩ heo enough time ndĩmathuthurie nĩgetha heane kĩrĩa kĩngĩrũgama kinya igũrũ. Ndikwenda kũheana anja, no nĩ ndamĩona hakiri-inĩ ciakwa rĩrĩa wagweta ũhoro wa experience, integrity, academics, academics, previous service to the people, passion of duty, nĩndona icio ciothe no kinya ikarorwo. Nĩ ndona no Rĩu we we ũrenda harĩ andũ acio erĩ ngũkũragia, nĩ ndona no kĩũria Ina kĩa mũico. Passion tũkũrora. Kĩũria no kĩa mũico. Bottom line rĩ, Kamau akang'ethe rĩ, ndĩna kura ĩmwe. Rĩu tiga mũndũ ũngĩenda gũka kũhoya kĩrĩra toguo woria rĩ, na ndakwĩra ndirĩ rĩndĩ thaa ici tondũ ndirĩ ndĩrana raici Wauga wĩra. Januari 10. Januari 10, tondũ ndĩrũ nĩrĩo ngacoka wĩra rĩ, gũkorwo menyete nũ nĩ ndĩreciria gũkorwo menyete nũ nao makĩregister na ihenya nĩgetha tũkĩhote gwĩka ithabu wega tũmakĩrĩ othe. No wauga integrity, Integrity is very core. Experience, passion, academics. Tondũ warĩrĩ tũrĩgĩgũtũmaga kũndũ ũgathiĩ na mũndũ wa gũkwarĩrĩria, no kinya ũkadefend maũndũ marĩa ũranjia. Kĩngũria kĩa mũico nĩgetha nguhũre madam. Ũkĩaria ũguo twaria rĩ, gĩkũyũ gĩaku rĩ, ndiraigua abai. Ya, ĩĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Ndiraigua ũkĩ Aba arĩ ndiraigua gĩkĩrĩnyaga na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa gĩkũyũ gĩaku. Niguo gĩkĩrĩnyaga nakĩo ĩ, ũngĩrora rĩu ta ũngĩthiĩ ta harĩa ona mbunge yakwa nĩ ĩrĩ ũndũ ũcio hĩndĩ gũkinyaga rĩu nĩ arĩa mataragia aba. Rĩu gwĩkĩte atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ mwena wa gĩcũgũ rĩ, nĩ gũkora angĩ mararia kinya kĩmbere na kĩembu mũno. Ngĩũka mwena witũ rĩ, nĩ tiga kwĩra niĩ ndĩ bara-inĩ, kuma bara itũ maĩ tũnyua tũciaga na Mũrang'a. Koguo rũthũgimi nĩ rwĩkaga atĩa, nĩ rũnyitanagĩra. Ta rĩu ũngĩambata arĩa me ndima gũkũ gũkĩbĩrĩgu, arĩa me mĩhaka-inĩ rĩ, ona no wĩcirie nĩ a mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ a kaunti ĩngĩ. Koguo kũdipendaga na Kĩrĩnyaga ĩthiũrũrũkĩirio nĩ andũ mararia ruga tofauti. Tondũ Kwĩna Kĩrĩnyaga Nyĩrĩ, ĩthiũrũrũkĩirio nĩ Nyĩrĩ, kwĩna Mũrang'a, Mũrang'a, kwĩna Mbere, Mbere. kwĩna Embu. Koguo arĩa me Na mũhaka-inĩ, Machakos. tondũ rĩu niĩ gwitũ na Mũrang'a nĩ makinya rĩ, rĩu nĩkĩo ũraigua rũthiomi rwitũ tũngĩgĩkorwo rũtagwĩkorwo rwĩkĩndia kĩrĩa kĩriku kana gĩgĩcũgũ. Ona kũrĩ magũkĩario gĩikamba kĩu na marĩ o Kĩrĩnyaga mĩhaka-inĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Thank you mũno. Okay. Ndakena nĩ ũndũ wa kũgũka. Ĩĩ, na rĩrĩa Kwenda ngũka kuga rĩngĩ rĩ, niĩ ngwenda kuga wa mbere o toguo ndakiuga, nĩ wega gũthura mũtongoria wĩna kĩoneki kĩa andũ a Kĩrĩnyaga, tondũ ũguo tũgĩkoragwo twĩ namba ĩmwe, tũnyitanie namba ĩmwe maũndũ mo mothe. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makoretwo manyitĩrĩire andũ a Kĩrĩnyaga, na njuge ona gũkorwo ndĩ speaker na gũkorwo ndĩ successful rĩ, nĩ kũmacokeria ngatho na ndĩmawishi Christmas njega na mwaka mwerũ mwega. No ngĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, harĩ ndaci inagwo ĩtagwo ya mũmboko, nĩ ũrĩ wamĩigua? Ĩĩ, ndĩmĩiguĩte. Nĩ ngwenda mũno gũka nao gũkũ nĩgetha onao meke ya presentation. Ndiũĩ kana haha nĩ hakaiganĩra. Ĩĩ, nĩ makaiganĩra. Makaiganĩra haha? Ĩĩ, nĩ gũkũ kũiganagĩra andũ aingĩ. Oh. Ĩĩ, nĩ Moka, magoka. No nĩ Januari rĩu. Ona hatirĩ na thĩna, Kana mweri wa- ningĩaga mũthenya ngwĩhoya njũke nĩgetha mamũinĩre nĩgetha muone nĩ tũrĩ na rich culture. Ĩĩ, no nyende kũma promote na njĩra ĩyo, na nĩ moĩ nĩ twarĩtie, na nĩ njũĩ nĩ tondũ ũranjĩtire ira, ũranjĩra no wende njũke njarie wathani wa atumia kana wagĩrĩru wa wĩra wa county, no nĩ ingĩrendire mũno gũka nao, no ndinahota kũmabanga. Nĩ tũgũka na tũine. Ĩĩ. Asante sana, thank you muno. Ũcio nĩ Madam Ann Wangeci wa Gĩthĩnji, nĩwe speaker wa Kirinyaga County Assembly. Nĩ twacira na nĩ mwakĩigua itua nĩ rĩanyu, mwĩroreri na mũthikĩrĩri wa Inooro TV. Rĩrĩa kinya ithaa rĩa thaa 2 rĩa gũkũngũĩra ngatha, ngwĩrirwo mũthenya mũthenya wa atumia, na ndĩmarutĩte Kĩrĩnyaga, Mũrang'a na Nyandarũa. Njoroge wa Gĩthĩnji maraingĩra na Wanjikũ wa Mũhũhũ nĩ wa kuma Nyandarua County. No mbere ĩyo, Lady Jude wa kuma Kangema kũrĩa gwa Kamaru, Murang'a County, atũinĩre na tũkĩmũmenya.